ungĩkenda ũngĩigua gĩtira gũkenia ri wagĩrĩire actually ume uthie wĩke gĩthurano rĩngĩ kiu nikio kihondo haria kiri so Uhuru augite ari Azimio na ari Azimio ri akiri ndu mwega tondu ni hwakiri na ni mwenyewe ndakwira atiri na inde Azimio na mundu agirire tigutinda gitanga gisiasa twike siasa cia ideas cia gukuria bururi wa Kenya na ni witu ithuothe ningiwe kada imwe ni ciciragia siasa ni tutinde tugikania ciugo no icio ti siasa actually iyo ni kindu tuhu Nejoy no tugutonya tonya icio ciake na era mundu rajuri Mike umuthi tutikukorwo twi nake kabata ge kumunyitete no tugakorwo nake muthenya wa Sunday ona ningi muthenya wa Tuesday thina tabarira itu ya kimuri Mheshimiwa Ngojirwa Mbogo we wona atia tondu wakiri wa Azimio na muno mwana wanyu muga mwago ire tondu wa ndwa sekada ici nicio ciatabire mugoiti acha twawire leo na Uhuru munene wanyu wa Azimio ri waigua ngoro atia Thegi muno Derito nie ndikuga rumuri mwe Derito inywere kugwita Derito ndimwito murithi governor ne governor nie ndikiuga ta governor ati ti undu munene ucio ni undu munene muno kuona Uhuru agika maundu maria titimekaga undu rimwe ni wega tukaragia uhoro wa ma na tukaria mayashara ruko umuthi uria Uhuru eka ni uria mutetiekaga ugathi harambe ukaheana maundu ugetetera agikuhe andu rahurwo ta muteti ukoima ukagithia maruta macio matiekagwo na mahitia na matiekagwo hata ina mubango ne kamubango karabangitwo na hari na message ya kagio no ko agibanga gagikinyia na nie ndarora ngociria message ya former president Uhuru akwenda gukinyia ni ati ndathiete kundu no muteti na hari uteti-ini nie kibinafsi niwe party leader wa Azimio no ni jugaga rimwe ni ahingiricanaga ni undu twari ni ndari general wa Azimio fiu mwena witu na ni twageria kuruta wira wa kwendia kiama fiu kuria Nyeri town na andu a Nyeri makirega makire thutire da Azimio twenda guthi mwena ungi na tugitikira tukirunywa bae muthi mukahuruke na gitikira siasa cia thira githurano gia thira ni njiraga andu kindu kia mbere umenye ni da 1 ndekaga uteti muteti mucagure mubunge wa Nyeri hindi iyo ndekaga policy cia president wa bururi hindi iyo twendaga kuingiria kiama gigutongoria thirikari hindi no na andu ni maregire twarikia nie kibinafsi na ndaikete micemani mingi muno ya Azimio no juge kindu hana governor ha ndiukani ya go correct uti handu twekarite thi tugabanga uria tugikara twagwa mweteketie na mukahota ithuĩ twabangaga mibango yo uria twako tuhana twingira thirikari na ngwicio na itini cia ni tukundu kumwe haha kwa maundu marega guthira twabangite ri nikio andu mutanie mehereire ru Azimio ndu tutire na mubango wa after elections tari ni negenaga muno ta mundu wa kiama kia Jubilee nikio kiama gia gatatu that largest party kuria bunge waje na UDA ucoke UDM ucoke Jubilee no ngirora kinya uria maundu mekagwo kuria kiama ni ukuona Azimio as a structure uria ifagite kinya bunge Jubilee tiga murata wa kwa chairman mubunge wa kuria Barambala ukoragwo hetwo chairman na uni mana mweje kana Sabina gitikiria hetwo he giteo kiaga kuheo kiama kiu kuma munene we wa Azimio niki nundu again twebangaga na gucinda tutiebangaga na kuhoto na kuhoto tutiere na MOU tutiere na MOU tutiere na speech ya concede tutionaga tuwe concede na ru hau niho gathi na gokagira ndi undu riu nitwahotirwo na no to argue twahotirwo atia kuri andu mugani tweirwo kuri andu mugani twahotirwo no tithio twigitini tha ici thirikari na andu angi na andu angi mangioya thirikari tariu nie kuria Nyeri ni kuri na mubunge ungi na hani hodingenda hani hodingitwika uncomfortable no ndirona Uhuru agika umuthi tiati ndingithie Nyeri town hari thoko kana hari stage andu me ngari iguru na ndingirugama ngari iguru especially tari ndingiaga andu megano na magiuka na ndimerio kaundu no nitukwenda na ithuĩ tugakinyaga handu tukauga siasa ni ciamba cia thira
andu aria megite-ini reke nao meke uria megwika nie mundu ta niĩ ngai angikanjiga na hinya njiguaga tukirwo mundu ari kuwa kigeranio ni gucokera acokagira no ngeurie Uhuru ndari ndagwire kigeranio uti kigeranio aracokera we ni arikitie wira wake ni ekite term ciake 2 na ngona ta aratindika bururi uyu handu maria je gucokaniria riu gi siasa ringi na we ndari na siasa utigite arathi gwetha na governor ni oiga utiri mundu giretio gikatiba kwaria guthie gwika uria arenda no wanakorwo wi mutongoria riu governor Nderitu ndirega kuigua thiete Laikipia atukania hura raundi kuu ni acemania na andu a thoko ni amera hihi ndiraigua governor ura ingirire atindaki aria ciakwa ndoka kumwira ndike ndiokuo he handu tugubatara ona ithui tugakinyaga tukarikania ciaca ciamba guthira ri reke ciambe cithire igathira teke goikeri niguo cokanĩria rĩ teke goikie kĩũria itanoka rĩ kaindi tukwaragia nako nĩ tũrĩ andũ aingĩ gũkũ rĩu tũkĩarangia rĩtwa anjũria atĩrĩrĩ wathurire ũndakĩmwĩrora ndathurire niĩ na nĩ ngwĩciragia athurire ũrĩa itathurire nĩ nĩ njĩra ndiathuranire nĩ ndakomire rĩu arĩ na andũ marorio kĩũria kĩhũthũ atĩrĩrĩ kana twari horo wa Uhuru wa Kenyatta gucoka kana twari horo wigi cost of living nĩ atĩ governor gĩthurano andũ Kenya mamenye ndimarorete ha 2027 mweri wa 8 kĩndũ andũ maenda kwĩriganĩria 2 governor we mutari wa mathabu 7.1 acio nĩo maingĩrire thirikari ĩrĩa ĩgĩteire mwena ũrĩa warĩ 6.9 makĩgwa 8.4 na no konyo maranegena Kenya mateumirire gũikia kura hari namba ici rĩ tũngĩriganĩria wetha kana nĩ thogora wa mũtũrĩre kana nĩ atĩa rĩ Akenya nĩ mamenyaga mweke wa kũheo mĩaka 5 gwĩkĩra thirikari kana kũingata thirikari nĩ gwĩka atĩa governor. Well, nyambĩrĩrie na arĩa mheshimiwa uma ndarĩria atĩrĩ gatiba ya Kenya first of all siasa actually hitiraga ikoragwo kuo hingo ciothe na gatiba ya Kenya ũrĩa hiana rĩ ĩbangĩte kwĩ arĩa maikarĩire thirikari-inĩ na arĩa marĩ opposition na mĩena ĩyo yerĩ yaga kũruta wĩra na njĩra njega bũrũri ndũngĩikara wagĩrĩte tondũ ono ngĩrora ta rĩu rore kamĩtĩ imwe cia mbunge gwĩcia ĩrĩa ĩkĩũĩkaine wega nĩ Public Accounts Committee ĩyo nĩ PAC idea yayo nĩ kĩ na ĩkoragwo na mwena ũrĩa ũtarĩ thirikari nĩkĩ nĩ ũndũ wa oversight koguo rĩ ta rĩu kiugo kĩrĩa in fact auga ũhoro wa Laikipia rĩ ira Buraleku ndarĩ na athuri maranjereire ndarĩ Laikipia iyo ira ndarĩ na athuri maranjereire mena kiugo kĩmwe makauga andũ we governor witũ ona kũndũ gĩtĩ-inĩ rĩ na ateti arĩa angĩ rĩ tigai kweherera andũ aya niki tondũ maũndũ marĩa marahĩtana no ũkorwo marahĩtana tondũ gũtirĩ na opposition ĩraikara ĩrũmĩrĩire thirikari kwĩra thirikari ũndũ ũyũ ũrahĩtana mũrĩ itĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kĩ na ndĩrona mena point ya hinya mũno so nĩngiuga wa gũkorwo rĩngĩ maragwĩtaga nĩguo mone gĩa kũrĩa tondũ maingĩ njĩragwo hapana nĩ no kĩũria ndo no nĩ andũ genuinely marauga atĩrĩrĩ gũtarĩ na opposition harĩ kĩndũ missing tondũ opposition nĩyo counterbalance yake ya thirikari koguo harĩa county level na even national level no nginyagia hakorwo na opposition na ĩkorwo ĩrĩ credible juge atĩrĩrĩ Uhuru ni chairman actually party leader ni Raila na nĩwe wakĩrĩ candidate tuingire Jubilee ni tuge atĩrĩrĩ ũngĩrorwo nawe urore wega ni ukuona atĩrĩ arĩa marĩ itĩ-inĩ rĩ wĩra wao wa mbere ona matarĩ maratuĩka sworn in warĩ gũthiĩ kũgũra kana gũpersuade ngiuge ũguo gũpersuade andũ amwe a Jubilee na amwe a ciama iria ingĩ maume mwena ũrĩa marĩ moke mwena wao ũngĩrora legal notice ya ithurano ithurano cia results ũgũkora atĩrĩrĩ Azimio actually ndio yarĩ na majority
ya abunge mugwanja gukira Kenya Kwanza. Kenya Kwanza nake munene wayo ri ngudirakwira gutiatukire muthenya ucio atathiite gwetha ariku aria akiama kia Northern Kenya niyo maria bere ona kutuka niyo mere niyo maria bere uka kuga ithuire tukwenda kuruta wira na thirikari ati nigetha tuone maendeleo ikigwire gutiri undu wake bunga macho tocio tondu ri bunge no niwe thondekaga budget niwe hitukagia inyoria wina bunge ri actually hatire bata abunge gugite hinya wao kana kuoya maige kado mathi state house yati niku mathi gwetha maendeleo tondu niyo mekaga budget ino so no ugikiuria ri munene uyu niki eka uguo niki abataraga abataraga andu aya memwena wake nigetha hitukie mawatho mari are riu ona tondu budget finance act nikiriga gukihituka mieri igana ona mithiru na andu magikaya muno bururi mugima thiini wa memorandum ngirie mweri no ngaigiri cia supportaga biru iriku memorandum ici ciothe ni andu makiuga woi mutigo gitunina na munine biashara citu na tu haraganie na gutiri bururi uri wa tonga ni undu wa magoti no tondu MPs ya mwa Jubilee ni magurirwo aciama icio ingi magiuka mwena wa thirikari ona andu makaite biru igakihituka no cio niguo wari bata niguo endaga uyu akima password kana gukimagura moke mwena ucio tugithia haha uroria atiriri andu a milioni 8 gaturumo 4 magire kumira niki ya Kenya aya wo ni maundu maingi mangituma andu magikumira ndiritu makorwo marora haria turi haria turagi completely hihi gutirio no mwe witu uramakenia could be one reason makorwo ni makwite ngoro makona thirikari icio iria ireka citiratuteithia and it is possible mu Kenya kuona uguo tondu no ite kwenda wiyuria athiriri o haria mundu mu Kenya uyu ariri egarura uguo oku ni githomo kia university kuri undu urathothwo ku thiini ukarigwa atiri tari uri thimaga atia kana ndiritu kana wabugu kana ndiritu ucio ngi kana ucio ngi no yari mbere ya githurano aya maraga kumira ri ona githomo gitiarorete atiriri gitumi ndui githurano to kanona mathina ma bururi to riu mana gikorwo roho no ndenda gukwira tari uguo mu Kenya ri no nginyagia kone areyuria atiri indagithuranire niki tondu o haria ndehugura thirikari ino ri ni kunyongerera igoti ndehugura ungiri ni kundu irathogothania uguo maundu ndehugura na gukuri maguta mabeturu ri machoto guka so ndagiria gutariria atiri mu Kenya ni raikiri aigwe anogete kana kaira ngoro ni uria maundu mareka atia hihi agekumira no mwisho horo gwenda gutariria atiri na kiugo kiu tondero no giatobetu uria wikarire gitiri ndaikaragira giti ati aramate o haria mamuthurire aikaragira giti aramate Kenya ringima kana constituency ringima kana county ringima na no wega muno ateti kwaja kono mabe manyiti uguo to rimwe ni ukuona ateti amwe ona mari itini makiaria meario ukona ri mundu ucio ni umaje ohoro bio tondu uikarire giti uguo twira gwati ati gia shareholder abana uikarire giti kiri gia Kenya haya na rugabira hau atiriri mweshima tone jo tukutoka tukirie gwenda woyo na joke guongererege andu angĩ maroria atiriri 8.4 mute umirire kugwa te mukire mutikanarie rigi ako ndoimirire guikia kura we okire konto we nawe 6.9 itandiri turi murithire agerie kuria ciuria thirikari nake ona nake uikarire gitire nake athane no kuria atiriri ona korwo Uhuru no okere egutwika ki egutwika ki mheshimiwa tondu riri riu gikuyu-ini ri the senior most politician ri ni Rigathi wa Gachagua haya niki ni horo wigi the regional peace ni horo wigi resources ati agikuyu ona mangikungwira gucoka kwa Uhuru ri mundu raikara thiini wa cabinet aya mamire 7.1 nio ma representire
gatagati-inĩ ka Gĩkũyũ rĩ mwena wa Ndĩritũ mũrĩithi rĩ makirehe wa Ngarĩ wa Karwa. Okay, naguo mwena wa Kenya Kwanza makirehe Rigathĩ wa Gachagua. Mwena wa Rigathĩ wa Gachagua rĩ ũkĩhota nĩrĩa Ndĩritũ marĩtĩkĩra atĩ wa Ngarĩ wao nĩ ahotirwo hihi tondũ kwa tukandũ marakũngũĩra hihi rĩ nĩ arĩa hihi mecigeragia hihi ihĩanganĩirio twariho no 8.4 tũgũthiĩ na mbere tũkĩmahinyagĩrĩria nginya mũico wa kĩbindi gitũ tũgĩcokera tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ cost of living hihi ihana atĩa maica mahana atĩa ũhoro wĩgiĩ maguta nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere no ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ atĩ Agĩkũyũ rĩ nĩmekũbatara kĩama kĩao matigũkorwo makĩgetha. Hena kaũndũ ũyũ agweta ũhoro wĩgiĩ shareholding rĩ nĩ arĩa marĩ gĩtĩ-inĩ moigaga arĩa mahotirwo rĩ hihi manegenaga nĩkĩ hihi 2027 nĩ kũgathiĩ atĩa macio mangĩ maingĩ nĩ thutha wa kahinda atarĩ haraya tũikĩrie tũgĩcokera kahinda atarĩ haraya. Watu wangu wa Western, watu wangu wa Murembe. Please yes. Dial *487 *3#. Weka 50 bob. Kawangware, Kangemi, Westlands tumeshinda 500,000. Oye! Wadau 0709 767 000. That is the only number we will call our winners on. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hario ri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Njethera ingĩ nene ta icio ũrenda gũkua mbembe mbembe njega ũkũrugĩra gũkũ gũkũ na ukage kainge mbembe guku ni nyingi guku itingithira kana ni urenda ingi reke njiganwo ni ici Murimi wa bebe riu kwina dawa ya kwihokeka ya kurua na ngunga nicio fall armyworms iria citharikagira bebe ciaku. Dawa ino itagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Uhiriria Belt mimera-ini yaku rucini ona hwaini tondu nirio kigunyo gikoragwo gikiria ukinine kaimana. Belt SC ni ironeka Agrovet niyo hau hanyu. The Harbourland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulalu barabara-inĩ ya Salagate Bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash, no ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya sukuma na Royco kula sukuma na Royco sukuma wiki na Royco. Huko akaongea na mkubwa ndo nini tukasuggest ni tufanye DNA. Hebu tueleze nini ambacho kilifanya bwanako ashuku kwamba mtoto si wenyu? Alikuwa amekaa sana. Alafu alikuwa anakaa mbaridi. Bwanangu ndo aliona hivyo. Sasa ndio maana alisuggest hivyo. Sasa ndo tukapewa ruhusa ya kuenda huko City Mortuary, ndo tukapigia DCI.
DCI Juliet. Tukampigia tukamwelezea hivi na hivi, akakuja sasa tukafanya samples, hata si tuchukuliwa samples ya mtoto na mimi. Ambapo mlifanya DNA ilionyesha results ni nini? Mtoto si wetu. Saa nini tukaanza. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. No ujira ndikwaria. Aca hatire. Niki we no umuhurire. Njira ndigugutuira. Tilapia juge nayo nä ĩkaga wega na nä all season nä hä ndä ciothe kwĩna heho kana kwĩna ũrugarĩ tilapia nĩ ũkũhota gũsurvive nayo mũno. Njagĩrĩire kũrehe mami kana tata janki haha na mahiga marĩa ndĩrarehire no mahũthĩke kũhũra Prithvi aingatwo gũkũ. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tugucokereria na mwagithuru muthuri wetagwo Isaac Githuthu. Nyowe muthuri ucio. Isaac Githuthu. Jo ne muthuri ekoria kare. Serious businessman. Na uga ne turacinjira cira mwagana ni akiongera meciria make. Riu ri hena ndo marauga atiriri kanike no mire Azimio no hena kiuria kiu kia riri na ne jo gavana no arikindiro horo ucio ni ri andu mari menya ati guikia kura ri ta ure watu Australia ne mandatari twahota gukora ona marakuga aya maranegana ringi ona matiumire guthie guikia kura na kono atu itumi cigana ona no igwe ati there are options ni either mwena wanyu we dero ati dia ko twari mwena omwe na mwari mwena omwe kwa inyo ni ngimukiri ma ministers guku tugiratha na muno igaikana muno atiria ni tugira rumu no almost like ri wa buguri ithui ndui turi kada serious tugirara ni economy no ina serious mana okay na mukona umithio mwega ni orona andu makikorobanari kana makinegena kama makirakarari ni tondu ni manu ni gukirigwa atiri ni gukire moi kana kwaga kumenyai kana kikirathi na mbere no kahinda kauma ka buguri Kenya ni mweherere aigire gwenda kwamba ni jwe no wali horo wa 8.4 na ni go at 8.4 incidentally 8.4 ri ni nyonaga ikaundo kahuthu muno niona kuria wikia kura no wikia kura akiko turashagurwo gatagati ka Deritu na Ngujiri we ko utoko hari uri we mucie uge atiri acio the ni sawa nyona digutinda githie gwikia ke diguthe gwikia no wikia kura kana acio the ni gute no wikia kura na gwiciria iyo ni ko problem ime itu ya mundu ria wareka guikia gitumi kire gatumurege guikia nikio kia bata agikora ugire ndothe ni mesawa ni urekirie kura ikora ibothe ni guteka ni maiganaine kana uti utangiatha na hau ni urekirie kura yaku ha gutuika ati andu ari ingi nio mataikirie kura ri ni kindu tugubatara tuikarage tukeranagire because also ni kumanisha civic education utiikite ni undu katiba itu diugite percentage andu aria maregistered yugite aria maroimirire tuona gikoro polling station yanyuka ona andu magana mugwanja ikoro na andu magana mugwanja on average polling station ona kugimira andu magana meri kana andu 50 teka twaswimwa terere kumiria andu milioni 3 50 plus 1 yes by the ikoro 50 plus 1 aria moimirire tishia kura ile shi registered nikondo iko na gikoro polling station ni na andu magana mugwanja kumiria andu 50 andu thate mashagure mundu umwe andu acio angi 20 mashagure mundu uyu aria marari muci batingeja kuga ngikontrol kire tugashagure mundu ungi mutiokire na muthenya wa githoro no ekire ate uno mweteire muthenya uri ungi he handu gwenda kuhutia gavana ahutia haha ani jiguaga icio yo gitumiro muno andu makiuga ati we mubunge gukorwo we mwena wa thirikari na gukorwo mwena wa opposition ndiri tofauti kuri maundu mawira maria uraruta ni hau ndietekanagia naho ni ndari mubunge na ndari thirikari-ini na ni njue maundu maria ndahotire gwika ni undu wa gukorwo ndi thirikari-ini na mundu tari thirikari-ini wari mubunge ndahotire gwika maundu macio koguo mubunge aingira bunge wa mucagura aingira bunge umenye we athii
kurutira andu aria mamucagurire na kumakina na enda kuhingia nigetha agiko nenda kwaruga maringiri agauka na kindu akahota kuneana uteti ndathoma uteti twerirwo uteti ni kugayania indo citaraigana mini wena keki na icunjĩ 10 na andu aria uragayania ni andu 15 koguo no nginya mundu umwe ahote kwiaria kuri mundu uriaga ani guguthiaga na mbere ate thirikari ni guthara kuri mundu uriaga na nikio wonaga andu makigeria gwika juu chini uingire wi mwena wa thirikari undu angikuhatie tofauti ri urakigira mwena wa thirikari gwika ate iti urugame wiki uri na nikio raigua andu makinegena ati hihi aya ni maroimire mathi mwena wa thirikari ni wamenya mundu cio rathie mwena wa thirikari na kahinya agia na kurugari hena kabara guthondeka atangira hoti guthondeka he thitima gwikira njoke njuge kaundu kangi ndona again gavana akihitukira na nikindu turiganagirwo muno ni twauga President Ruto ni athire aingiro uguo akihika muno agicokaniriria andu mari Azimio tukariganirwo ati ona Uhuru aingira 2017 ririo nire thirikari ni ya mugia fiu ehekire agikara thina Raila akigura literally andu a ODM magiuka mwena wa thirikari na nikio atwahotie kwitukia BBI na kura cia hakuhe bunge yothe ni undu hindi yo Uhuru ni ahotete kuoya opposition akamirehe mwena wa thirikari kuguti kindu kio keru mundu gwitwo Ruto arekire actually arekire urio nire andu aria angi mari mbere yake magika undu wajia gutongoria bururi ri onawe no wende gutongoria utari na resistance nigetha wenda kuga kaundu kahituke agekatia akahituka mundu wa mbere gwiko uguo ari president wakwa uria ndacagurire 2017 etagwo Uhuru Kenyatta na arotire akiona na reke ngwire ru ndari bunge yo ni twambite kuremwo ni kuruta wira hakuhi mwaka mugima mwaka ucio twaingirire bunge kuma 2017 twaingira September kinya January twathiaga bunge andu a ODM magoka makanegena macoka makauma maika press conference makuga mati bururi undu guthi na mbere Uhuru akiona haha kijikari thina andu aya so he actually did the same thing athire akigira andu a ODM undu guti handu maikarire thi magi kinyo muthi uti twamenya uria maiguanire na Raila no kuona toni andu a ODM macoka bunge makinjira riu muhesh twimwe wanyu riu mwenda kaundu ri mugatwiraga tugeka atia tukahitukia ndiona tofauti ya uria Uhuru ekire na uria Ruto arekire ingira ni ndiona tofauti iyo tucoke twiurie mundu aoya agithie gwetha gutongoria buri akora wakendo gutongoria buri ngethe atia ena ideas arenda ku policies arenda ku implement na nindi twanina 20% ya tamu ya thirikari ino nikio ndi muonaga nie ngeremwo ni kurwa na thirikari ino nundu wa riri nie ndaruire na thirikari ria hari na gitumi ria ndageragia kumarugamia matikaingire uthamaki-ini hau hari na gitumi resist Kenya kwanza da resistaga dena opportunity no marugamie twathie hari ire fene ri tukiremwo nie ngeremwo ndaremwo ri for another 5 years ona ndingitura nege na guku bururi ngiugaga andu aya matire kondu aya ndieheria na bemwe number 2 dena options igiri no njukira kiroko ngahura thirikari kana ngokira kiroko ngarura kaundu ndingibatara thirikari eno yike ngamera na ikero ire ndina cio kana ni online kana ni haha kirirembe-ini kiu kai mutangikona ngeuria meguguthikiriria raithi ate angikoyo ukira goka maikiria mahiga kana ukira goka mera na gitio na haha ni siasa tureka ririkana angiko he kindu ndekaga nyirite riu he cancer hospital twakoretwo twahitukia in fact Uhuru ekire ground breaking muthenya wa mwisho wa siasa thirikari ino iraingirio na itari thirikari ni ri ni cancer hospital ndendaga yo guketeithia andu anyiri ndingitura guku huraga jikagia mahiga ri no makire moge no project yari ya ngujiri tutikuhitukia makariganirwo ati project yari andu ake a region yo yothe mena cancer na ni murimu ratuhingisha muno no ndingikira undi mende thie kahora ndimere ati he project wakinyitie hana na gikonde umire thirikari ni nyumwe kuri na niguo ndimeraga ni nyumwe kuri na inyue tumie haha tukinyi haha no nie ndirito ngirikie nigetha njokerie governor nie ndindengira oteti ngienda bururi uyu witu ugwe kana ni governor uratongoria kana ni thu yakwa iratongoria bururi uyu gutire hindi ngokira nyajie kuwish bururi uyu ugwe fata wakwa ni kana una gikondi kwendete indo ayo miaka 5 tukuruta wira nawe miaka 5 no ni kuringia uraturingia twikinya miaka 5 ri twakwa tumenya kana twakwa tutumite ndugu kana tugacoka irebe-ini gukutamura ringi but we have to agree umuthi ndokira ngirathi ino tukunywaga ya mai no ituike ina mai quarter
ndina option ya either nyaje kwa rihoro mai mare matari ngirathi neyo hii no ngi mai mathire ku mai 75% mwatwarire ku kana joe mai maya meho kuote no nyaje kuga mai mayari gaira deri to tunini ugaire governor tunini tuthie na mbere kinya tukinyire mai maria magi. Thank you. Nyoto ko to gucokerera tatajate mheshimiwa neguo governor neguo to no to guikiria kaundu agweta na kana korwo kari siasa-ini cia Gikuyu andu aingi mathiaga kuingata andu twathie kuingata governor twathie kuingata MP twathie kuingata senator ate ucio retaga ndagitari tukumucenjania na munyongoro conversation hano goria te tondu we wana korwo hori wande na kuonginya na nyarume guo muthuri twahete muno gitio muthuri tumagwa kibakiri andu ra mara reke tu gukuria kundu kiu na njatu igire na njo no mugucokia ino thirikari ingihurwo igweri niguo gugoke ngiri no wega ucio ni uhoro mwe no irekwo irute wira andu magatua cira ore tungi ure ndakwira ati governor wara ikipia umuhure niguo gathurwo ndukuna tandu mateaga mahinda either kani MP kani governor kani senator yabiririe na kuga ndiritu na gujua gujiri go criticize muduri kumuhura na ndakwira gatiba ya Kenya structure yayo ni ati hari we uikarire giti no uyu utaikarire giti opposition na wewe thirikari na ni both at national level na county go criticize mudu tikumuhura nuginye tu yuri what is the meaning of opposition irutaka wiroriku na twitikiria atiri go criticize for example need diritwa muridiri ni dira criticize thirikari economic policy yayo gauga atiri o wahota guthinga igoti ugeciria ni kuongerereka ri kire urarogota gicoke nathi niki tondu tari kambuni cia kihinga ri ndukire na opportunity yako urogota igoti riu ngirora kwa mufano kwota ya mbere ya financial year nori urore magoti ma mishara payroll taxes ukuona cithi urore igoti ria fuel levy ririthi gukira matanya maria marariho kuweri ga criticize ga wathiriri a better policy a better policy nyonyihanyihie expenditure tariu expenditure hariera ari mwaka uyu uragithirire wa thirikari wa 2023 ugiga expenditure hauri uri bado na development ya bilioni magana matara mugwanja manana ungiruta wira nayo utakwigumira guku kugatiriri ndirenda kuongerera budget ino niguo maragikire mwaka uyu ri tuongerere na bilioni magana matatu bilioni icio no nginyagia wethe kuri ikuma na nikio mara tax na hinya na igoti riaga kuigana ri makombe thoko ya bia na hinya munene muno riu interest rate igathie cigakinya 17-18% we ugika production tungiona bia cia gutwarithia kambuni yo yaku so kuma criticize uguo ri ndukiuga ni mahiga ndira maikiria actually no hota kumateithia kana no uririo umateithie na wara ucio kuria maragwa ri mateithio tariu miario eno ya National Dialogue Committee ri maragitaririo tondu iritu waika ni ataramu aingi muno maroka makera thirikari atiri honestly policy no rarumirira umuthi nego guikia irima nego ikia economy yaku irima itikirwo cenjie no ukimera uguo ri ungiuga ni turamaikiria mahigari no ngiore nawe ugituhatiriria tondu tiguo tureka turamera fact tukamahengerekano na wagweta Mwai wa Kibaki tukamahengerekano actually na ni magic ya President Kibaki yari iriku iria yatumire ahure economy no heduru yambiririe kwambatira Kibaki kiri uguo aigira undu wa mbere wari ku balance budget yani live within your means na yakari ka budget makani ni muno ga about 290 billion akikara hau mwaka wa mbere mwaka wa keri
ageikaro hau ari balance budget. In fact ari na surplus ya ka bilioni kamwe. Yeah. His second year economy yake nini? Well, budget yearly it was about 330 billion. It was not a big budget. Riu tweke to actually to trillion tainya todo hari kafiga hawe stretch ga kamarihi you know cash flow ile thirikari irabatara particularly ndwa kuriha mathiri mateneri kuona ni guka actually something like 4.1 trillion no ile kidikire yagori ni 3.5 trillion. Ivi suggestion itu kuri thirikari no ni atiriri wathi na mbere na njire yori no uguthio na mbere na kugia na thina munene nene itikirai live within your means. Yeah, tari ukap budget gutura kwira ino yaku ya mbere ri aburugamire hau nigetha ureke economy ikachap ihote gukuriha magoti no wathi na mbere na gukombo gura kombari urahatiriria production na nikio production iraremwo ni gukuhe igoti riria ureka atia urenda riuri turaugo guo rosafi ni ndi mukenya ri ingienda thirikari yothe kana ni andiritu uyu kana ni abugu kana ni aihura succeed nigetha bururi wako wike atia ukure aboroka bira hau dero tu doene deruo jathikage ndo karo nake ni unge Kenya be jathiketwe na muthuri ti Ngojiri wa Mbugu na ningi former governor no the governor is always a governor did to mureithi twikire tukicokere irikire kali turia mwisho tugucoka kuria gikuyu-ini turani by the way nda muthegi wa gukore mori wa ikuyu faso do we need muthuri wa muthuri moiko muthuri muthegi wenda muthegi iyo to gociaria cienge koindire kwenda muthegi ati ndokereririo guku hihi ndiki kirathie na mbere no wari naguo ni gutwira kana nyarume ni ari naguo agitigira Uhuru kwenda andu marauga Uhuru ni agatwara riu andu maroria to turari guku ri we Kibaki ni ahigire Uhuru niguo nake Uhuru anengere ndiritu tuingiria tukicokera kaida tare haraya. Next on Shamba la Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by a mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Wajoeli nini urathekerera taitu ciakwa ikiura ndakwirire kuigithia ngondo ni Brico Home ni hokeku na bei ni facirire ta Christmas ino ri wagura mugunda marakuhe mburi me na ici cietagwo shopping voucher kinya gift hampers. Jetawa Paul Waiganjo early Christmas offer na Brico Homes Limited twina broti guku mwena wa Royal East Kamakis na thogora wa 750 matu 300 na Joska Mala 480 payment plan up to 6 months kwa horo makeria tuhorere thimo namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Maretu kuhariririe mohoro ni makirire thaa 3. Tumeambiwa sijui nini kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake. Sijui serikali iliyopita hasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa kama mama akikataa kuzaa. President wa kana Uhuru Kenyatta kumukania kurumirira bukirira ilikoretwo ikierekerio wathani wake. Mimi nikitoka Kenya, mimi siendi kazi ya utalii. Mimi naenda kazi ya wananchi wa Kenya. Kwa sababu najua nimechaguliwa kwa kazi gani. President Ruto gutetera thabari ciake cia nja wa bururi akiuga itikoretwo cia gwikenia edene cia kuguna bururi. Chill na githia kinjira maguta ni magarana ngimera maguta ti magarana maguta ni makwa na ni ndirarehira maguta.
Mwonjoria Angeli kũgitithania atongoria anene thirikari-inĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩa thukuru ya maguta ma bilioni 17. Hitio na rũkobe no yarĩaga mwana na bahati ya kũnyita ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa ngui ya matha ici ya nĩ maronire nĩ ĩrakũgire tũrakĩona kĩ haya mwana arake Na kĩeha gwathana Nyashafa Juja thutha wa hiti gũtharĩkĩra na kũraga mwana wa mĩaka 9. The Motindum liquid electronic device reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Eni ikereka rĩa mũico hena andũ aigana ona wa mbere mwagithwo nĩ mũthuri tagwo no Public Secretary wetagwo Alex Wachira watoto na governor ndathikĩrĩria governor Kahiga geithia njamba icio cia Nyeri we governor nĩ twakũgeithia geithia njamba icio ũmere ũrũmwe wa rũrĩrĩ nĩguo wa bata mũno opposition nĩ thiĩ na mbere kũrora thirikari tondũ power ĩngĩaga kũgĩa checks and balances no ĩgĩe na excesses thirikari ĩrĩa ĩ wathani-inĩ ĩrĩkũ ĩrute wĩra no ĩthiĩ na mbere na kũrũngwo na ĩkaugĩrĩrio no kũkerwo atĩrĩ no nĩ thũire rĩrĩ mũmĩanĩrĩri gavana tondũ gwĩcia nĩwe chairman wa Serep kaunti ici cia rũrĩrĩ rũrũ akĩrũmie ha na blueprint ĩrĩa marathondeka rĩ ĩkĩhanyũkio mwaka wathira irike blueprint na ruai nigetha tukirumiriria atia nigetha tareke nikuhe 30 seconds only ni yoroka iguru 30 seconds region ino ugicokere governor 30 seconds umenye region ino ri economy yayo is something like $27 billion nini ne gukira Botswana nini ne gukira Mauritius nini ne actually gukira mabũrũri 37 ma Africa eriku ino itora I mean region niyo guo Mount Kenya no muthuri uyu niwe na kukanira kige kia kuga atiriri tondu na andu angi tau no ore kundu gukwina njamba cia bata o gicokagia kiu ngukuragia nderi tumuriithi ugweta uguo we riu ngucia ni wa support thirikari andu makoria atiriri tondu riu uria weho ni Gachagua ri deputy president ri na niwe mwena cabinet ri ndio mena 47% ri edo kuona convert gucoka thutha uhoro ucio kuga te resources ciothe ri igana guo noguo na mundu uria we thiini wa cabinet ri etagwo
Rigathi wa Gachagua na Nderitu Mũrĩithi onake onerwo handũ rĩ onake ateithĩrĩrie na meciria macio tondu igua nikio nderwo na uge no cio ni anyeri nikio ndaigua kathi na mbere ni ona gwenda kugo rimwe nyonaga tatuhenagia ta raia ta Wanjikũ wa kawaida umuthi jikarite ha geta opposition data opposition jikiate ndigukuja wa thirikari ndigita thirikari ndeja ya thirikari ri data thirikari jikiate tondu thirikari niki undu thirikari ri hena andu aria mena structure ya thirikari hena andu aria me bunge hena andu aria me thirikari ni hena andu aria essentially ndari kuma a political perspective na dogo guo niki kuri andu makuaga na ati ni ndari wa opposition na dikoima no ngakwira githurano giathira mundu ria wacagũrirwo opposition ya bunge ria maingiririe me opposition wira wao ni guthii gwika oversight ya thirikari andu ria macagũrirwo me thirikari wira wao ni guthii kumenya uria thirikari iguthii na mbere ithuĩ tũrĩ gũkũ nja twacagũranaga umuthi ndĩngĩta opposition na ndiure hau kũnjugaga ndĩ opposition kwari ũhoro wa ma ni ndire ira nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndĩngĩta opposition kuonania gũtirĩ hĩndĩ ngokĩra thiĩ he thirikari ndĩmere manjĩkĩre ũndũ mahe ki passport mahe ki nũndĩ wa opposition because mundu wa opposition na mundu wa thirikari ja ya thirikari tuko tuhanaine twagũra maguta ũndũ ũmwe gũtirĩ mundu raheo benefits fulani twagũra maguta ũndũ ũmwe Owo, the first philosophy tukwamba twabe tweherie ni ati twetikire ithuĩ tũrĩ nja ithuĩ ni ithuĩ raia tuka make sure and opposition ni maruta wira wao mareka kuruta tukamadirikania tuka make sure thirikari yaruta wira wayo kuni kitu kia mbere kitu gya keri ni twetiaga muno na Mwathe Mwai wa Kibaki muno no kindu turiganagirwo Mwai wa Kibaki acagũrirwo 2005 ahũrĩtwo ni opposition ageririe kuhitukia referendum ikigwa onura arifuta andu aya na hau niho afutirie andu akirehe andu mari opposition akimakiria thirikari-ini miaka ino mautu mari ageragia gwika no nake 2000 na 2000 akionanio nake dada kuga ate gutire mutongoria wanaingira thirikari huthu miaka ya mbere mwaka wa mbere kana wa keri ndatumira example ya mutongoria twetiaga nake kumuririkania ati aingira mwaka wa mbere akihinga mwaka wa keri athwirwo ni andu ahuri fact na ndenda kuga no amuhurithanagia no ni twaririkana no amuhurithanagia akiuga mundu gutiwira aruta mundu no gutuongerera kina no gutu agiririe kwira andu tugerere igacira gaka ta thirikari akiwa bana munene urathi wi wiki na akirakara agwithio referendum kiamba gifuta andu othe agicokia cabinet na akirehe andu mari na ajeka wa Karume nao kumakano. So the first thing to do dogo guniki jugire 20% ya thirikari ri ya tamu niki mundu acagũrwo miaka 5 mwaka wa mbere mwaka wa keri mwaka wa gatatu you're supposed to go incremental hewira turona na ndenda kuhana example na Kibaki ati by the second year andu ni magivete afnake no ikana ndio nyumba cia momoragwo na guku Juja andu makanegena few makauga afana niki muneka na indo citu kamera hebara tukahitukiria haha ya Thika Road andu makauga afana tutirenda but at the culmination of it tuhotire kuga ina mundu ni akawira mwega Uhuru Kenyatta turamuhura agirie gutwira gatwike andu mararega riu andu marokira makauga na mundu ucio nekite kaundu ona thirikari eno ri I am a firm believer mundu ta Nderitu ena meciria mega muno niuga twagirwo ni to reduce expenditure but then there's also another point na ni digenda kuigwa Nderitu akiuga when you're dealing with economy you have two options. You can reduce your expenditure or you can increase your collection, right? Or you can do both. They know to kwa na bufuru riyo tuna kabuni magana 60 kido 860 something thousand ile shire ya tax ni giri magana meri ma kido 200 it's around 15%. Out of the people in the country mudu uthiaga we mwenyewe agetwara KRA akandika ati ndathondekire mbeca ici ciganona ndiratwara I think we are less than 30%. So we are in a country twenda kuheana free education, free healthcare, twenda kuhe andu akuru besha na no ginya shume hadu no ithuĩ enyewe ri tutienda kuruta tax na mundu na twaga kuhe besha cia free education tukanegena muno atwanegena tukihuraga atetia turacagurire maruga ni megutwe free education muteti cia gwika atia
agukinyira haria arona agikinyira mbeca cia taxes aciethe. So even as we talk about how to fix our economy, we also need to gufatara tuthomithie andu ati mbeca gutire mbeca thirikari ithondekaga ciumaga kuri andu. So twambe to increase collection base ya andu aria mariha taxes tungiuma milioni 3 tukinya milioni 10 ona mbeca turariha ni kunyiha as an individual. Okay, niguo tukorwo tugitiri hari aterere mo governor. Labor force hadu marauga we you are an economist. Labor force makauga atere well netini ya aramio gucia labor force na kiro 24 million. No, okay, you can correct me. No nyende twire atiriri gugu ikwatea gutigatuike aria mandikitwa waigura na aria angi APC na aria angi na to company cigana ona ithii nginya kure 24 million labor force ya bururi niguo nyone urenderona na kuona gukunja magavana makiuga ati ona twamuhereria nginya magoti tondu hihi ukire ngando andu milioni 24 ri indu kuona igoti ne kuhutha mundu itu. Well, nima hingo ciothe thirikari ciothe ri cigeragia kwaramia tax base, yani gukorwo na andu aingaingi aria marariha magoti, na ni possible kugia na collection nyingaingi. Riria ndirari Laikipia ri collection ya thirikari yaingihire maita meri, I mean double, tumete kindu 490 or 460 billion igithi 1 billion, 460 million igithi 1 billion. Not yet ni tondu ni turongerera rate ya kurihia, ni tondu ni andu aingi maretikira kuingira hari kuriha igoti tondu mena trust no ria tureka twi thirikari. It's possible tugithi hari high expenditure gwenda gutariria twerekeire gutiriha guthii ihenya gukuhe ngerekano ya health ni function ya counties. No ungirora budget ya mwaka uyu ri health irongererwo na billion ita 40 ugo. Out of that 40 billion iko kuna Nairobi 15 billion ni cia recurrent, yani ni cia maundu ma chai na veturu na andu ikuma ubichini recurrent expenditure o riria function hiyo iri huri devolved. No ukiuria thiriri niki andu aya mareka gukuhe headquarter kirabatara meyongerere 15 billion cia recurrent. So it is possible whether uri muthure uri thini wa thirikari wi mu Kenya ni wagiriro ririkane public participation. Kuguo gukorwo we engaged na maundu maria thirikari irekari tondu utire watho wagirire kuhitukio utagutwarwo through public participation kana na policy ona iriku na iriku wono nducio ri ni diretikania biyo na mweshimiwa twagirire ithuothe turi Kenyans gukorwo tu engaged no ria kurathi na mbere hingo ciothe tugwika public participation. Gwenda ndikira point igire wa mbere no nyende twicirie uhoro wa town ye gwitwo Githumo na Nyeri tondu gavana wa Nyeri ni agitwikia muhwa wiuria thiriri niki gigutuma Githumo ona ndugikompea Nyeri na Githumo in terms ya maundu maria ugukora Githumo mabara international airport ithui no twaririo horo wa Nyaribo wiuria thiriri ikaiguthiaga atia ni atia mwena ucio tondu ndugikoretwo uri thirikari mita maingi koragwo rija wa thirikari ri ni ati hota guconvince thirikari thiige maundu kuu nigetha tukirumirire tuli Mount Kenya. Ndakwira ringi warie wa itura riri kugu ni hakwa tareke nguri na kigena no wagithio ni ndagitari Irongo Ndirango no ramuririkana na kenjira moi wake bakiari thoguo munyenyi. Yes, kiuri kiroka ni atiriri iyo waiga matura ma Mugikuyu ri mena economy yayo ni mana ukira maburi maigana 37 African countries. Yes, so 27 billion ni kugu ni trillion shikana na ni trillion 2 ni shikana na ni trillion 2.7 trillion. So do you see governor hauta urumwe wa itura riu ri precisely tuwagirehe atiriri murwa maitu urumwe witu wagirire gukorwo ugituteithia gukinyira indo iria irekwo ni national government first. No urumwe witu ri ni wagirire gututeithia ikotuhote kurumia economy itu for our own benefit. Ona tugiethaga na kuria ri mundu ri Nyeri akorwo ni arendia kindu nyanyukie no ri nyanyukie ni arendia kindu Nyeri. Thank you. Atiriri kiuria kiu ndokyo kukuria onawe
ne tugweta 27 billion dollars matura macio so tukoria tere well nikyo kora rwatere then ndikuge na urumwe niki na indo ikinyirwo icirerwo ciikure ikinyirwo no riri igukinyirwo rungu rwao ni ona gwenda kuga nigetha twote gukinyira indo ici cie region watumira example jaga muno ya Githumo matire in the recent past matikwetwo me thirikari-ini kiria andu acio moi gwika ni uteti strategic na meka uteti strategic niki ni undu macokanagira na hama gathi thutha wa hama makarikanira riu ri ni turahotirwo no raira twa gutuma Diwali na Uhuru etikira gutuhe airport na kina na ithu tuguka tuthi tugateithia thirikari yake hitukikirire irenda nimendagia support mendagia guoya na makendia support na makwira warega gutuheri na ithu tugucoka opposition tugutamure riu na ithu ta ruriri rwa Gikuyu ri tugubatara tucokanirire na tutige gukoragwo na tugushindana muno riu kahinda gakari muthuri wetagwo Rigathi ni uratwikire niwe mutongoria wa ruriri haria thirikari-ini tutigitikire mbere yake hari Uhuru thutha wake ni hari ya mundu kitokwa ni ndiri tugakorwo next but at every given time tugetikagira mundu ria we mbere daicire ni ngania niwe we mbere uria arakinyire mbere rutiui no niwe weha ate okuria agereire ni arakinyire haha tukamuteithia mundu ta ndiri tugathia akera bwana Rigathi akamwira riu ri nyie ni njui economy na meciria maigana ona ndingi guteithia na hamburago ha murugo na ndukamwirira haha thutha wa hama gava thank you ndachokia ngatho muno muthuri tindiri tumureithi ningi ngojiri wa mbugu twachokia muno ngatho thina tabarira itu andu ina hakwa na muthuri Mike Jenga kirirebe muthenya wa rucio tugakorwo thina tabarira itu ya kimuri kuma thaa 3 nginya thaa 5 cia rucio ningi twina atongoria ndaigua ati kamuingi koyaga uyu nukie kigoro kimwe ati matura ma Mugikuyu mena 27 billion dollars 27 billion dollars thank you muno ndagitari kivisho ni andu ingi muno kiruga thuku ha ni amugeithia muno kavinga wa cira wa thayo hena honorable waruguru numwe kitu waruguru ni andu ingi muno haha makenjera era muthuri wetagwo Togno ni andu ingi muno Professor Dominic Mwenja othe magikiuga kibindi gikiuma kiega tuikirie njoke gutware mwena uria ungi kuri Wangeci wa murio kino ukora guthomera mohoro tuikirie na tuhuruke na mugeno tukumwega no inukie 27 billion dollars icio niguo bururi wa Mugikuyu tucemanie muthenya wa rucio kuma thaa 3 ya thaa 5 hindi ya kimore